because you love someone, they don't love you back. The fact that wife mwingine wa Karangu anakupigia simu, are you aware that you have powers over that wife, second wife? Unajua wife wa kwanza anakuanga na powers kuliko second wife. Sasa wewe unakubali second wife anakupigia simu kukuambia wewe ni umbwa? If you are not going to release your heart, let me tell you, it will burn you alone. We are here to support you financially, but trust you me, we are not here to support you emotionally. Suffering starts with your mental health. Right now you are not okay in your mental health. Right now you are not okay in your physical health. Right now you are not okay in financial health, health-wise. Teresa, open up. Because if you are not going to open up, you will come here tukiwa tunakuangalia umefunga macho na tumechanga 1 million, 10 million. Na itakuwa na faida. Wacha nikwambie kitu kingine. Wanaume hawafugiki, na ninaongea kama mwanaume. Don't ever bow down to a man who mistreats you and they are never apologetic and they don't correct. The good and the best apology is a changed behavior. I've been a narcissist for once. The only person who has changed me is called Kate Mwende. That person has changed me to be who I am right now. To realize what narcissist is. Wewe uko under narcissist na uko under, you are a slave. You are a slave of love, wewe. Wewe you are a slave of love. You don't know. Wewe utaenda hivi Karangu akwambie because ana protect brand, because ana protect jina, because anataka kupendwa, because anataka pesa, atakuja kuweke box na wewe utakuja kutuambia online. Guys, I love him. Love is different. Love is so people amejifunika blanketi moja. Utajifunika blanketi moja. A goon from Mathare, from Isiolo, from wherever they are. Watakata kichwa yako na tukusahau. Karangu atarudi hapa. Wewe. Karangu atarudi ataishi. Mama yako ndiye anakupenda zaidi kuliko mwanaume mwenye anakuoa. If you want a real love, not even from your father. Not even from your father. The mother who carried you kwa tumbo ndiye anajua uchungu yako. Wewe, Teresa. Mama yako ndiye anajua uchungu yako. Wachana na wanaume mwenye umekutana na yeye. Mzaliwa nawe half, sikiza, mla nawe hafi nawe, ila mzaliwa nawe. If it is your sister, atasikia uchungu. If it is your brother, atasikia uchungu. Lakini mtu umemkuta akiwa na 32 teeth na anajua kusimamisha dick, unaniambia nini wewe? Teresa, sikiza. Funguka hii akili yako because you are 34 but akili imebaki ya 5 years. Please relax. First give yourself time. We can give you money up to 10 million, but we can never give you peace. Peace surpasses money. Are you aware there are women who left marriage from billionaires? Are you aware there are women who left marriages na wakaacha magari na manyumba? Are you aware there are women who left money in the bank? Are you aware there are women who started afresh na wakaamua waanze afresh? Uliza watu watakupatia advice. Watu wameanza zero. Utapigwa uwawe peke yako. Anyway, nakupenda sana. Tuendelee na mchango. Tutakuchangia because najua that's a narcissist behavior, lakini tutakuchangia. Thank you. Love you. Yeah, tuendeleeni na mchango guys. Tuendeleeni na mchango. Also Teresa, you have to know, you have to Acha Teresa ongee. Yes, Teresa. Okay. Hata kama nimekaa hapa nasoma comment moja hivi, lakini ile kitu ningetaka kusema okay, for now rekete mwite ithe wa ciana ciakwa ninde muhithereire muno andu makahana ta marona kai ndingi ndi muongo kana ndiki, but dio riu nduri ngiuga ni ati ni gucoka gwa Kesa tondu ni ndona riu ni mundu angikorwo ni arathi kuga niwe wagura thimu. Ngea Kiswahili tafadhali au changiwi na Kikuyu. Ngea Kiswahili. Hawezi hayuko comfortable like Kiswahili my dear. Wacha ongea kenye yenye yako comfortable. Wacha ongea watu anajua anaelewa vizuri. Yeah. It's okay. Teresa ongea tu na Kikuyu. Tuthi na mbere mwana itu. Mimi nimeforce mambo mingi sana. Na riu ni ndona riu haria hakinyete.
kuboci icio gwakwa nĩ gũkũnjikia irima o ta ũrĩa ndĩraigĩte na therie haha niĩ ndinauma gwa Karangũ atĩ tondũ nĩ tutiraranagĩria ũndũ ũrĩa ũratũmĩte nyume gwake nĩ thayũ wa ngoro tondũ no ũkorwo na maũndũ macio mangĩ mothe itegũtinda ngĩgweta marĩa andũ moĩ no thayũ ndũrĩ mũndũ ũyũ ndarakũhe gĩtĩo mũndũ ũyũ aroka kaa hapa tupigwe picha watu wamenitusi sana we no ũyũ ũngĩhoreria mbara yakwa na tondũ ndĩrenda gũsave kĩhiko kĩu na gũsave ciana ciakwa nĩgetha cikare wega ngaikara hau ngahũrwo mbica agapost but for now niĩ ndirĩ kũu na niĩ tũtingĩcokanwo nake na akorwo haha iguĩre haha niĩ nĩ nduĩte itua rĩakwa kĩhiko ndirenda kũmenya ũrĩa andũ mekuga ndirenda kũmenya ũrĩa andũ mekwaria ndirenda kũmenya ũrĩa andũ mekũnjĩta no kĩhiko ndirenda niĩ nĩ niĩ njũĩ ruo rũrĩa ngereirio niĩ nĩ niĩ njũĩ ruo rũrĩa numĩtwo nĩ mũhiki ũcio ahikirie akĩnjĩraga ndiũĩ gwĩthamba na tondũ thaa ici ti hĩndĩ ndamenya gwĩthamba rĩ staki ũcio ũĩ gwĩthamba nĩ ndamũtigĩra kĩhiko na akorwo haha aigua kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere maikare maica mega na gũtirĩ hĩndĩ ngamabuata tene Liza, thiĩ ngamenyere gwĩthamba mbere ũngĩona mũndũ ũrahe mũhiki freedom ya gũkũruma na kwaria ũrĩa angĩenda na nĩwe wa gũkora mũtumia mũciarĩte nake ciana reke ndige kwaria tu reke nginyie hau no niĩ kĩhiko ndirenda na ndaigĩra haha kĩhiko ndirenda niĩ ndĩrenda gũikara mũtũrĩre wakwa na ciana ciakwa na therie haha niĩ gatũndũ kũrĩa athire nĩ athire na magĩaka na ũcio na maikaraga na ũcio na kũu gatũndũ ndĩraikaraga niĩ na ciana ciakwa therie haha akorwo mũciĩ ũcio aigire mũciĩ ũcio agĩaka aigire nĩ wa ciana ciake angĩkorwo thaa ici ũguo nĩ aricũkĩtwo ti gwa ciana ciake ngũthiĩ njoe ciana ciakwa thiĩ ngombore handũ na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ aigĩte mũciĩ ũcio nĩ andigĩra na ciana ciakwa no ciana nĩ arĩteithagia thaa ici ũguo kwambĩrĩria kũhĩa nĩ atige gũka atumite fake maundu maingi amenifanya ni fake maisha yenye sifai kukaa nimefake ngegeria kumuprotect no undu uria wiho ni ati for now ndikurora kindu naki ona nyumba wakire gatundu kiuga ni ciana ciake ni ngoya ciana ciake oko ndekwenda ciana ciake cikare kuu atutigire tondu ni atutigire na agithie guikara no cio arokaga kuona ciana ciake akoya mbica akehũra na ciana ciake no ona tangĩnina mathaa merĩ na ciana ciake hau ndĩmũhithĩrĩire no rĩu ona rĩu thaa ici arenda ndĩmũhithĩrĩre akĩonia andũ twĩ hamwe nĩgetha niĩ numwo njoke hau hake anjĩra gĩthiĩ kwĩraga gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ĩndia kwĩrĩte nĩ ndĩramenya andikirĩte haha nĩ gũkĩga niĩ nĩ njũĩ marĩa naria nĩ njũĩ marĩa neka nĩ njũĩ anarie nginya na mũhiki ũcio ndĩ hau mũhiki ũcio na hũra thimũ tabote mũthuri ũcio akinya gwĩ ciana ciake ona ndangĩnina ithaa gwĩ ciana ciake no ũndũ ũrĩa ndaiga na ndaigĩra haha nĩ ithara korwo nĩ ngathĩna kana nĩ ngatonga gwake ndigacoka yurage kĩaga ndikũmaithia ũrĩa andũ mekuga ndikũmaithia ũrĩa andũ mekwenda we ũgũtũmĩte angĩkorwo ngoro yaku ndiuma theru ndagũthaitha tu na Ngai ũcirivasi na ndirĩ na thĩna ona ndakora mũndũ arivasĩte ndirĩ na thĩna no ndigũikara mũtũrĩre wa kwĩnyarara ndigũikara mũtũrĩre wa kũbĩki tondũ na arata acio aceraga nao acio maceraga nao korwo nĩ maiguagĩra ciana ciakwa tha nĩ mangĩra mwarĩirie ũcio ikaraga nake koroma okire na njĩra ya gĩtĩo areke tu ciana ciakwa cione kĩhoto gĩa gũikara na ithe one nake niliona juzi ndronire akifake
ena mwana na nĩ maheni nigetha ciakwa iriganĩre o ũrĩa oĩ gũtirĩ mwana wa mũthuri ũcio nake tigo ciathire nake naku njũĩ maũndũ maingĩ tondũ ndĩ mũciĩ-inĩ ũcio na nĩ niĩ arakorire no ageretie gũkunĩka andũ nginya social media nigetha ciana ciakwa iriganĩre ũcio wake atuĩke nĩwe wĩna bata nĩ ndagũtigĩra mũthuri ĩka ũrĩa ũkwenda nake no kau wagereria ciana ciakwa we ruo rũu atĩ niĩ ngathi mwana wakwa eci ũrĩa wendete ithe agakonivasi ngathiĩ gatũndũ thibitarĩ gwaka njũngararaga gĩtĩ-inĩ ate mũthuri ndũngĩmũrekereria nĩ you babe nĩ ndagũtigĩra mwĩte nginya ũgakua no ndakwĩra kau wagereria ciana ciakwa we mũhiki ũyũ we ihinda rĩtathiĩte haraihu nĩ ũkũrĩhĩra ũthiaga thukuru kuona mũraya wakwa tarĩ we wa mũciarire niĩ ngiuma kĩhoto gĩa gũthiĩ kuona mwana wakwa ona cukuru ĩyo nĩ ũĩ rĩa mũico yanyonete rĩ ona rĩu ĩkai ũrĩa mũkwenda mũnyume kĩhoto gĩa ciana ciakwa no ũndũ ũrĩa ndakwĩra enough is enough mũthuri nĩ ndagũtigĩra wĩke ũrĩa ũkwenda nake ũgae kĩrĩa gĩothe ũkwenda gĩake ndaciarirwo gwitũ kĩano itarĩ kĩndũ ona rĩu ndirĩ kĩndũ ndĩrenda ona ĩyo nyũmba ĩ gatũndũ mwenda gũthiĩ gũikia ciana ciakwa nja cikiei nĩ ngũcioya na thiĩ no ũndũ ũrĩa ndakwĩra woe mũthuri no ndũkarange raini ya ciana ciakwa mũthuri nĩ ndakũhe no ciana ciakwa ndũkarange andikana-igue ũthiĩte cukuru kuona mwana wakwa mũciare cianyu ũtige gũbĩkĩra andũ gũkũ social media wĩna mwana na nĩ ũĩ nĩ maheni tiga ũcio mũirĩtu wokire nake hau nĩ ũĩ nĩ njũĩ maũndũ maku maingĩ no nĩ ũrageretie kũbĩki niĩ ndĩ mũru he mũthuri ũcio ndiũĩ gwĩthamba na nĩ ndetĩkĩra ndĩ mũru mugĩte ona nĩ ndĩramũhea steel wire nĩ ndetĩkĩra nĩ ndĩramũhea steel wire na rĩu tondũ ndegũkĩheo steel wire nĩ ndauma moko-inĩ make muoe ũikare nake na ndũkaigua mũthenya ona ũmwe ngũbuatĩte angĩkorwo nĩ ndaremwo gũikara na mũthuri ũcio nĩ ndagũtigĩra ciana ciakwa nĩ cia saba